Wareherwo ni Cascade Institute of Hospitality. Aya ni jorwa hari ufundithania wa kothi cia hospitality na tourism. Ni kundu kwega gwa guthomera na kwina arutani qualified. Thukuru ni uhitukitio ni ruhonge rwa kiama bururi ni rwo Confederation of Tourism and Hospitality CTH, ruria ruheanaga diploma na certificate courses iria itambulikanite thi yothe. Ici ni kothi ta hospitality management, culinary arts, pastry and baking na tourism. Arutwo a Cascade Institute of Hospitality ni makoretwo makiandikwo mawira ni celebrity cruise ship ta the Royal Caribbean na MSC. Intake nirathie na mbere. No tuhurire thimo 0703 777 kana uke weyandikithie na njira ya gutucerera Cascade Plaza Thika. Tugutue jorua. Aya, karibu tena ino ni mitambo ya Kameme FM. Nigetoka tonyo wapogwa man. Muthe kiege iwa watoria uko wanyuma goko Nairobi na de sete. Aririkane no tunathi na bena gogo shema ugo kahora tuge tukunegerete bia. Of course twira wethe na thimu ingi nigetha tumenye we kana wamukirite the dishia kuna makiria aria maranengerwo back to school bonus muthenya wa umuthi mutatara-ini wa Dumu Lotto uria urathi haria M-Pesa pay bill number ugekira 919155 919155 account ritwa Kameme mwigano wa besha ni 50 kinya kiri imwe. Dukai tokone mwago wa Africa Cup of Nations mwago yuno nathie na mbere kuria Cote d'Ivoire na muthenya wa umuthi ulirikane hena Equatorial Guinea igithaka na wenyeji Cote d'Ivoire. Uyu ni mubira wikorwo wi thaa igiri thiini wa Channel 64. Baadaye Guinea Bissau makorwo magithaka na Nigeria ona megukwo magithaka thaa igiri na thiini wa Go TV. Uyu ni muvira gukorwo kionekana thiini wa Channel 61. Ndukahe tukone mwago uyu gaka ni kaundu kega muno ikorwo live we wirorere muvira uria ukwenda. Go TV iroiga ndukahe tukone ki orona ki kirathi na mbere thiini wa bitika ici cia Africa Cup of Nations. Giukane gukwira horo wa promotion ile twajabika ushinde wagora mutu wa ajabu either mutu wa gano kana mutu wa ngima we maundu mego ikorwo mesa wa tondu watoko we muhotani kwina iheo cia oro muthenya na macungiriro ririkane hena ngari muthemba wa Suzuki Swift. Lakini gukana ndeto yo wega reke tucokererie miario na mheshimiwa Super Senator mheshimiwa Korea Nyeri mheshimiwa Wamatinga tukiaria maundu o maiganona megi bururi no tutanehera hau ha energy actually tondu na ndirake na tondu wi thiini wa kamiti ino no iga kindu kimwe gitumite bei ya thitima yongerereke uguo ndoiga mwaka-ini umwe more than 67% ni dora oligithanite na ciringi ya Kenya na no agweta mukio ya thirikari yari ke 120 dollar actually oligurika muthenya wa githurano dollar yari 117 umuthi iragorwo ate 160 what 160 ruthiite 164 na togia gucenjia maundu maigana depreciation iyo yothe now mheshimiwa to dora tu ciringi ya Kenya ikoretwo ikihiuka umirigithanitie ciringi ya Kenya ne hiukite umirigithanitie na franc ya Rwanda ciringi ya Kenya ne hiukite umirigithanitie nginya na ciringi ya Uganda actually ciringi ya Uganda yongererekeire kana ka operation na ikiro ya 22% umirigithanitie na ciringi ya Kenya niki gitumi ni hari tumi nyingi thiini wa economies tondu rio ni economies hari maundu ira twitaga macro economy iroragwo atiriri mathiri maria bururi iri naguo mothe matukaneirwo magoti maria bururi iri naguo mothe matukaneirwo indo iria bururi urendia mabururi manja itukaneirwo no wega turirikane ati mabururi maingi ta riu macio wathie kugweta ta Uganda mabururi ma ta Rwanda maria becia ikoro tigithina na iguru unlike Kenya ithu bururi witu tukoretwo tukirira na indo nyingi muno cia kwendia mabururi manja mabururi mana ni makoro mari bedlock matire ginya port bururi witu wa Kenya turirikane 2014 hari mbeca twakombire bilioni 2 Eurobond iria igakorwo cire due mwaka uyu iria twagirwo ni kuriha riu actually mweri wa kana twambire turihe bilioni 390 kindu dora anda no wega tuge ati ni tweciragia mbeca icio ni igatukomira turirikane bururi ta wa Ethiopia ni maramirwo ni kuriha Zambia ni maramirwo ni kuriha Ghana ni maramirwo ni kuriha Kenya niguo bururi ukorwo wa mbere Africa kuhota kuriha mbeca icio Eurobond twambe tuge ati mbeca icio yo na nyera kwari na mihehu tondu tuhitagia ithu especially nyumba ino itu ni kwanirira muno Eurobond cingi tungira maundu mari ciekire maundu maingi maratigirwo kirima-ini na kaundu gaka niko ndireria andu itu especially nyu amemerekia amohoro riria murari horo wa bururi ukorwo ri na mathiri mukaragia na mihehu
ria murari horo wa bururi ukure mo ni kuriha mathire ma mukaragia na meho gitumine ki kagwaci kara karatigirwo kaumbikwo ni uhuru barabara iria iratigirwo ta guci igwo to mau road ciina bilioni 500 ma mbeca ungirora bilioni 500 ma mbeca iratigirwo icigo kimwe icio ni barabara cia mau road tungirora andu okari njiro yumite Keno igathie nginya Marua tungirora express highway turore mibango iria koretwo iriho maundu macio makoretwo mari gitaro gitu koguo tuguo hau wanjurie kiuria ciringi ya Kenya iraruzi niki iraruzi tondu wa mbere mathire maitu compared na wira uria turaruta wa ku export mathire maitu magakorwo ni manene tuguririkana kimera kiu gikorwo tukiriho na nguririkanie miaka iri ya uhuru wa Kenya ta nguririkanie kwari na covid gutikindu kiuma bururi uyu nguririkanie ngaragu which was global. It was global, yes. It was global. Even no did ukuonia dynamics ciuria bururi umwe affectagwo go example njega njirere muthikiriria kunyita raithi ungihaicha kamuti uhaicha iguru muno gutwike ni ukuharuruka iringa ria kuria the ni iritu kuri mundu gukinyite gasturu we nangi haruruka ndangituva Kenya ni rakoretwo yambatite muno no nguririkania ati kivakia kiumwa wathani-ini uhuru bagioka kuoya thirikari-ini niguo turari na the highest direct investment mavururi mothe ma Africa maundu macio ni maundu maria andu mataragia andu maragia na miheo kana mataragia tolo direct investment kugatiriri ni mbeca iria thirikari irekera project-ini na nikio twari horo wa maurodi tukari horo wa express highway tukari horo wa duo carriage tukari horo wa mauta macio guo no ni atiriri ithui haruruka ritu ni ru haria turari ni iritu kuri Uganda aria marakinyete gasturu ithui twaijite kamuti turi haria gacumbire-ini riria kamuti karatwikire ni kamberia kugwana ni wauga wega it's global koguo iringa ritu ria thi ni iritu muno na nikio na ciringi itu ni undu wa shocks icio irokire external shocks icio irokire ndakwira horo wa covid it was global turacoka turagia na ngaragu tutai twagia nayo miaka 40 koguo ni kugatiriri gutiri kindu ona kimwe turahotaga kwendia nja riu rora haha we uri gatonye ni wathie bengi ni wakomba mbeca milioni cia kuigere no waiga gatuka no waiga githii no waiga kena githii ni kia hingwo gatuka ni kahingwo no ina milioni cigana igere bengi gukombete riria kuri kinya ni kuriha we gukorwo ri na iringa iguthu iritu kuri mundu athire ikomba ciringi igana rimwe akembiria wira kwendia tuthwiti na tuthigara hau niho Kenya rari ni twakombete mbeca nyingi direct investments citu irari iguru muno riria economy ciaremire gu perform world over global trade actually still did ranyita no kone ukodaria kahora durada de auta kunyita COVID-19 ni oka twacoka twagia na ngaragu ni wothe no arugama very good ngaragu ngaragu yokire kihinda-ini orokiu actually yes yuka kihinda-ini kiu so hena maundu meri manene ngaragu na COVID-19 na mbeca twakombete nyingi nigetha tukorwo twina investment nyingi ciringi ya Kenya still uhuru akieherera yari 117 yes hindi ria gutari covid na hindi ria ngaragu yatiga kwiha muno ni hindi ya ikuruka na yate ulikithete na dola yate kindo 18% gwiciria ni twakuhaniriria so ndindanyita hau riu hane ho ndenda gutariria gatonye nigetha nyite mbeca ta icio twakombire Eurobond 2014 na tukiambiria kuruta wira nacio ni hindi ira fall due koguo ni kuga atiriri trajectory ria twari nayo ule tukorwo tukiona mbeca tukiendia kahua gaitu tukiendia iria ritu tukiendia indo citu trajectory ria twari nayo yacenjirie gwaka ngaragu hau twamba twanyitana tondu gutire kahua twagi produce ngaragu ya makoriku ino kahira ka uhuru arariho tondu mbeca twakomba 2014 ri niguo tari tamu ya mbere ya uhuru niguo mbeca icio twa invest ri ciagirwo no korwo ikirehe maciaro kahinda-ini ka miaka 10 na niyo miaka 10 ni irathira 2024 turihe mbeca icio no ni hagia na factors igiri ya mbere gwa covid na ngaragu koguo ni kuga atiriri kahua gaitu kare kagira turagira foreign exchange gatinendio handu thoko ni yahingwo macani maitu maria magira turagira foreign exchange tutineni handu ni manyitwo no mbeca interest no ire katia no ira haicha riu ngigirira ratiri-ini ri nikio igo ndakwe ngerekano mundu aichete kamuti karaya ari hare iguru na mundu ungi ukinyete sturu Uganda ni sturu makinyete ithuĩ tukiambata onega sturu makinyete koguo factors icio tondu ona kwao ni ciariri igwa ria ri ihuthu kuri igwa ritu ntwanyitana no riu twarikia kurora maundu matatu matigwite ona hari dollar ni ko appreciate mara appreciate igwa ria okire gituma guthiaga atiriri thiini wa economy ria region ri mabũrũri mothe thĩinĩ wa thĩ gũtirĩ bũrũri tũregucĩte in the world magainĩte 1.6 against the dollar ngwĩre kũgaini no nguge atĩrĩrĩ kũgain as in real currency rĩ
ciringi yao hiyo no ikorwo ererio no ngeta Uganda na Kenya ri biashara iria Uganda mekaga nyingi 80% yumaga Kenya koguo ni kuga atiriri ithui Kenya ria tutareka wega ri Uganda ndungika wega example ni uraigire ni korwo tucimaga theti-ini gwicira ni ngerekano njega maguta Uganda ndio tuhete Uganda maguta tugatwara nginya Eldoret kuma Eldoret magatwara na marone kiro ni twathondeka oil jet na again kaundu nako kare kiro ni thirikari ya Jubilee nigetha maguta matwara Uganda ri makorwo mari shipa go transport ni kuga atiriri biashara 90% ya biashara ya Uganda tutuite fuel ogutoga energy ni production factory ni affect na economy ya Kenya no in terms of mathire mari Uganda ekombete ri ni manini kuri mari ithui Kenya twakombete no ria tukwambiria gutanova mbeca icio ria tukwambiria gucitanova tondu barabara icio ciothe twari horo acio project ciothe twari horo acio ni igutwika cia ku make cost of production cheaper ni igutwika cia ku make ona mihurire ya biashara ekoro koguo ntuku increase efficiency njara ni kurehe efficiency njega koroni barabara icio twari horo acio na transport ni gukuru yakuha koguo ni kuga mbeca iria tukorwo tugithukuma ta bururi within a short time ni tukwota kurikava na ihenya o compete na Uganda gitumi niki Uganda in terms of real investment guti undu mekite Kenya on the other hand tukiamba tukuya bilioni $2 tugikira project ine na tondu project ici ni iriambiria kurehe maciaro ri koguo ni kuga mbeca iria turionaga hari muthenya umwe tu compete na Uganda riu mari korwo ta kabunda na barathi gicindana tukumakorwo mari njira-ini magitingatinga na ikio ndoria andu a Kenya matikakue ngoro maundu ni maroneka hita matari mega ona gukoneka twa compare na itura na matura maburi mari magiturigiceirie tukona tutathi wega no ni ndagutarinda kwira Ethiopia ni raremwo ni kuriha euro board yao Kenya ithu turariha itu mweri wa kana dola milioni 300 joke njuge ati economy ya Kenya ni turariha na mbeca ci iriko tutirariha na mbeca cia ngombo tutirakomba nigetha turi tureke kurathiri atiriri na no nginya tucokerie thirikari ya Kenya kwanza ngatho ni undu wa kuhota go consolidate revenue collection hari account imwe mbeca iria turonganagia na mieri 3 mieri na tuhota kugania na mweri umwe bururi umenye department state department iraranaga na account yayo revenue collection ni yayo koguo leakages igakorwo ire nyingi muno no ni undu wa consolidate twahota kuhinga leakages nyingi koguo ni kuga atiriri twambiriria na economy ambiria gukira biashara ciambiria guka wega andu mambiria kuriha mbeca wega mbeca iria turonganagia projected na mieri 6 turora kugania na mieri 2 ni kuga atiriri iria nyingi we urarihaga tondu we ni urarihaga uri muraiya ni kuura iroraga wathi ukarihira passport in between ikora ugathie ringi ukaheo license ni KWS gatagati-ini kauri mbeca icio ikaga gukinya no so ndoria turariha na mbeca iriku turariha na mbeca citu money kana turariha na mbeca citu turariha na mbeca citu what we are going to do kwari hore okay gombo so far tukombete mbeca cigana ada Kenya kwanza 2.5 trillion tikinyete 2.5 kira twikite ni undu wa kindu gigwitwo influx ya dollar ri hari kindu gitagwo loss adjustment ugathie kuongerera mbeca tondu so tukombete cigana actual tukirwo ngirora mathabu ma muico ri ciari kindu 1.2 1.3 moro uri kahinda gaka ri na uri ndirahoya Ngai kuhoteke ri ni tuhote gukomba let's even assume the 1.1 trillion yes no roiga ni tuongereire mbeca ci iria turarogota guku bururi-ini ta revenue na ticio turahuthira urihi wa mathiri so twakomba 1.1 trillion cia gutwara ku tondu gutire na project icio he project wa gweta wiga twarie na mihehu ni undu wa project yes reke gutaria nigetho nyite na thikiriria manyite twarikanira haha atiriri tukioya thirikari ino dola ya rigana reke tuge ria 20 umuthi dola ni igana ria 60 mbeca iria twakombete 2014 twakombete dola iri ciringi 90 sure iria twakombete hindi ya Kibaki twakombete dola iri ciringi 80 no turariha umuthi agreed koguo ni kuga atiriri ko twakombire dola imwe ri na ciari ciringi 80 muthi tukuriha ire dola igiri tona igana ria 60 ni undu wa forex adjustment ani utakwira forex adjustment ri riri urathi kuriha mbeca twakombete ire bilioni $2 ri umenye tukuriha ire bilioni $2 umuthi no kahinda kau dola yari ciringi igana koguo tungita mathabu meri tugiciari ringi bilioni 200 mbeca cia Kenya simple calculation no umuthi tugitwa kuriha ri tukuriha ire bilioni 200 plus koguo then ndiranyita na ndetekania nawe haya riu ri nigetha uhote gu compensate difference ino ya kahinda karia wakombire kau na kahinda gako urariha mbeca iria uroya hari kindu gitagwo extended loan adjustment iria thia ukauga atiriri ndina dola igana rimwe no tondu ndirariha igana ria 20 ri niguo ni ndiko bridge
mirongo eno iri tondu itiari planned nguririkania gutire maundu so ici turakomba nĩ cia irathiha ici turakomba rĩ imwe irathi guteithĩrĩria kuriha undu uria mwega ni atiriri koguo o rĩngĩ twacoka harĩa waiga tũkugĩte tũrarĩha na mbeca citũ koguo tũrarĩha na ngombo ngwĩciria hau gatonye tũtiranyitana ndakwĩra nĩ tũrahotire nĩ ũndũ wa gũthondeka account ĩmwe consolidated kuongerera revenue ĩrĩa tũrarĩha ona korwo no tũkorwo tũgĩka ũrĩa ũngĩtara mirioni $300 ici tũrarĩha rĩ tũrarĩha imwe kuma harĩ mbeca citũ twarĩkia kũrĩha rĩ harĩ kaũndũ gathiaga getwo restructuring ya loan nĩ kuga atĩrĩrĩ tũgĩrwo tũrĩhe $2 billion nĩ twamba twarĩha mirioni $300 ciatigara 1.7 light no tuge atĩrĩrĩ nĩgetha tũhote kũrĩha ici ingĩ tũtagũstrain economy itũ rĩ kĩrĩa tũgwĩka ithuĩ tũkũhota kũgenerate $700 within the next 6 months na tũndũ tũrĩhe 1.7 billion tuge atĩrĩrĩ no tũngĩona kũrefinance loan rũrũ tondũ thia ukagura ngari na gwĩciria wane kana ukagura mũgũnda ũkarĩha 60% ukagura ndenda gũthiĩ kũgũra nĩ ngwenda kũrĩkia kũrĩha mũgũnda ũyũ wothe ngũthiĩ ngetha rũni rũngĩ rwĩna raithi andũ arĩhio 16% rĩ ũgathiĩ ũkanegotiate rwa 12%. Athio nĩ wacokia kĩũria koguo tũrarĩha ngombo na ngombo njerũ actually kĩũria kana ciugo wavĩra hau ũguo kĩũria gũtinda ngĩũria mwecima aya reke tũcoke o tũkĩrĩkia ndeto ĩno nĩ tweritwo mutaratara wa G2G government to government na tukirwo ru haha ndora ni athi ona ngurikana deputy president akiuga agiko wina ndora wihithiire ruta tondu ndora riu ni gucoka thi gucoka nginya igana ria kindu ona president nigite ati within 2 months ni gucoka thi na Raila Odinga akiuga firingi akiuga mutaratara uyu gutiri undu urateithia na nduri na uguni na akiuga nginya wina secrecy wina thiri nyingi muno hindi yo mugitetera muno mutaratara wa G2G Niguira last week nige mwatwira G2G reke ngwire gatonye akaru ningi ni arema nie ni ngoretwo ta chairman wa energy thiini wa Senate nyamu ya G2G ni tutwarana na thabari nene muno one twambe turunga maundu meri matatu matangihota gu control ni bururi ungi nigetha dola yambirie kuhaica what happened Americans hĩndĩ ya covid ni ma printire mbeca nyingĩ muno iria cietagwo paper money makiheana uteithio thĩ cia nja rĩrĩa gwatuĩkire covid nĩ yathira rĩ makiona nĩ gũkũgĩa na inflation in their domestic market koguo kĩrĩa marekire nĩ kũraise interest rate in the domestic market rĩrĩa warĩkia kũraise interest rate in wa domestic market gũthiaga atĩa we ũrĩ mu America ũkoretwo wĩna mbeca ciaku bũrũri wa nja ũgũtendi gũcirehe mũciĩ tondũ mũciĩ nĩ risk free kuna nikironire kuri hindi kurakinyire stock exchange ya Kenya irachoka thĩ muno gitumi niki investors all the arĩa maigĩrĩire dollars ciao gũkũ monire ni secure gucoka kwao mũciĩ umuthi America ĩngĩenda kũnina the other economy yongerere interest na 1.5% more beyond rĩu harĩa ikinyĩte gũtirĩ dollar ĩngĩkorwo thĩinĩ wa thĩ koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ rĩrĩa America mambirie gwĩka mopping ya dollar ciao dollar ĩkĩambĩria kũgĩa demand ya dollar nĩ rathiĩ igũrũ supply nĩ iracoka thĩ thĩinĩ wa economics rĩrĩa demand ya haica supply ĩgĩcoka thĩ nĩ ngarama ĩkaga atĩ ũngĩrora thĩinĩ wa Kenya mbere ya twambirie G2G na hani nyendaga kuga actually njuge atĩ Harry President William Samoei Ruto gwĩciria ũhoro wa G2G it was a master stroke gĩtũmi nĩkĩ gatonye nĩ kwambĩrĩria kũimanji black market thĩinĩ wa Kenya bengi ndora yendagio igana rĩa 30 no athi black market ĩkendio 150 koguo biacara rĩrĩa yambĩrĩirie kumĩra nĩ atĩrĩrĩ we ũkĩruta wĩra bengi kwina $1,000 ũgũthiĩ kuoya $1,000 ũgathi black market ũkendia 150 130 ũgacokia bengi ũgatigwo na 20 korwo gũtiagĩire G2G na gũtarĩria nĩgetha athikĩrĩrie nao mataũkĩrwo nĩ ndeto ĩno Kenya kũrĩ oil marketers 15 anana arĩ marĩ gatũ aya angĩ matarĩ hinya mũno no othe nĩ toto ya 15 maguta matũrĩte magũrĩtwo on the spot market nĩ kuga atĩ ũgokokerwo gatonye twenda lita milioni 1 cia dithũrũ Wamatinga twenda milioni 1 cia dithũrũ no bũrũri ũrenda lita milioni 1 no tũrĩ andũ 15 tugathiĩ thoko tukambĩria kũria dola o mũndũ aroria maguta ma milioni 1 artificially gũkoneka thoko ta kũrĩ na demand ya milioni 15 no milioni 1 reka atĩa koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ demand ĩyo artificial ĩkũhaicia dola koguo mũndũ wothe wĩna dola ciake rĩ agũtendi gũciendia in the black market tondũ bengi kũrĩa gũka weo gatonyo gathiĩ KCB makwĩrehe gũciakwa no 150 no tũkuoneire dola igana rĩmwe tondũ nĩ competition twa compete andũ 15 G2G kĩrĩa ambire kĩeheria nĩ competition between the oil marketers atĩ matigũ create artificial demand nĩgetha reserved
price ya dollar ikorwo ri relatively stable. Okay. Korwo tutiekire G2G, and I would want to face any economist in the face. Korwo tutiekire G2G, umuthi dollar ngiracogera igana magana meri ma mirongo no still iyo weta master stroke igioka dollar yale 120 yes. kid 120 umuthi ni 163 ni master stroke naki atiriri todo hidio gwatu kaereda kuheria pressure thinekererio hari ebesa ici turamo pap dollar niga tukagure maguta tu ate hena huhirio no tombe kuneo maguta tutekuriha na dollar direct uguo nyamwe no tondi athomire uri rataririo world IMF maragerete kumitariria ri na ndiracoka ndirathoma report ya mundu gwitwo ndungu na thungi ura maragimitariria ndirathikiriria nginya nduri andu maroiga andu aingi matire maramenya hari kindu gitagwo opportunity cost ni kuga atiriri umuthi kana gaku ni gakorora nimokira wakarokia thibitari wera mamwe wakarokia thibitari kahe kofta dikana kofta no ituraga kahe kofta rucio korwo ni weterera hingi gatuika pneumonia no tondu nduneterera ri nduramenya kana yatuika pneumonia tondu ni wakinya makinya mbere hihi tungihota gutariria ndeto eno korwo tutiakinyire makinya maya ri tungiriha demand ya dollar tariu nitwenda dollar milioni 300 cia kuriha runi ruru rwa Eurobond ni kuga atiriri turakombirwo maguta mĩeri 6 nowe uri consumer wa maguta ri na matwerie 40% kendi mabũrũri manjari mararĩhwo after thikũ 5 mbeca icio tukahota tugathi tukaiga in escrow account dollars iga trade na ichitagwo overnight lending icigika invest on 91 days treasury bill kafaida gaka karoneka haha kana ka percentage fulani ri niko karateithia kureha fluctuation tondu gitara dollar mĩeri 6 turigi yari 140 130 riu muthi ni 160 koguo tukiriha muthi tungiriha 160 no kafaida gaka tukona gaga tuteithĩria muti wa keri demand ya dollar kahinda kau umuthi igakorwo iri thi yakorwo iri thi ni kuga atiriri 40% ici twariho ni Rwanda na ki ni iratuteithĩrĩria kuhota ku contain level ya dollar gwire mbere turahuthagira bilioni 2 per month go sustain Kenya shilling hali erari riu rire turaguchiria ici bilioni 2 ri uguo urona egithie niyo itwarite we no iragituguga rimwe tukona te guthinikana no wega ni atiriri it is not artificially controlled wega ni atiriri umuthi no tugi ati Kenya shilling hali ekinyite no tuthi tuge twekira mbeca na nwe guthia mundu akauga atiriri ke twikire mbeca nigetha Kenya shilling to stabilize ndikaruge muno no riu naguo thina wa gwikira mbeca ni atiriri cost ya go stabilize it very very high koguo rutwambire tura save cost ya go stabilize korwo tutiekire G2G ri tungiriha ni no gwire my speculation be dollar giracenjia 200 ma 20 black market igiri 200 ma 50 haya gatutige na cio tuthie maundu mangi ma gicukio ma Kenya action nigwira turi horo akahwa no tabotiga nini he kaundu gaka gakoretwo gakiariririo MPs gwiciria mbere na tiria mbere no reke twambe tuke haha MPs maracemanirie 18 kuria Murang'a na maracoka mararia meario maroiga ihi mundu uria turehoka na uria tungihoka actually mubunge umwe no igire Mount Kenya ndikwenda gukorwo imoko-ini ma mundu wa thigithigi ekwenda mundu horeru atina mundu hihi gucia mukomera deputy president no dikiuga wega for sure no ni moigire mundu tiaga atongoria the aga deputy president aga he atongoria huthagia magikiuga ndi nyoro kiuria niki kirathi na mbere tondu ndireciragia kaundu gaka ni undu wa seniority ya ite riu kaundu gaka ni settled reke nyambe njuge atiri gatonye from the onset nie ndi mugikuyu na ndi muthuri wa kiama na ngarerwo ni cucu na kandira na mikarire wa ugikuyu wa mbere gicegu kia mugikuyu gikagirwo ndurume imwe gitigekirwo ndurume igiri tondu ngikira ndurume igiri ni kuraganira thiini muti wa keri we uri muciari orotanie mundu ni akiraga akarora kana gake no gaka encourage gakera ni urathi wega tikuga gaka kagedouga gatiguthi wega kaga ni gatirathi wega koguo riria andu magukira Murang'a makauga mundu gwitwo ndi nyono ni marona agithie wega no kaundu kega mutino uria munene ni matino igo guthie wega manoigire na noe marenda 2032 na manoiga 2027 ona no vade ku running mate to matino igo guthie wega reke njuge ndeto ndamirora vio ndamirora ndathikiriria to ndi thiini muno wa ndeto icire ni ndarora ndirona no tuchao turi gicego kimwe na riu kira tureka nyine komia hari gicokia makambi twatuha tukarugia ndoro imwe no irugira mukamo wa nyina
na no tugucoka tugiona tuthambitie ni ndikira kuga kwina mbara iri kuo kiria kuri na kuo kwina meririria maingi no na rikia thutha kurikia kuga uguo no nginya njoke njuge ati thuri ikoragwo iri nene muno ya Mugikuyu no Mugikuyu ithuĩ tũngĩrora kuma twoya thirikari ĩno tũrore andũ aya angĩ macokirie andũ ao nyũmba thĩinĩ ithuĩ andũ aitũ twahũrire tũkiumagia na nja na nĩkĩo ũraigua ngiuga na ngauga twarie na mĩheo nyũmba ĩno itũ rĩrĩa tũkamenya tũtiendetwo tũtikanariganĩrwo bũrũri ũkũrĩ twana hĩndĩ twanakinya tũgakorwo twĩ hatĩka-inĩ ta rũrĩrĩ tumenye atĩ ithuĩ hinya witũ nĩ mũndũ hinya wa mũndũ ũrĩa ũngĩ na nĩngwenda nginya gũtarĩria atongoria arĩa angĩ mbogo itirĩaga hamwe nĩ kwendana irĩaga hamwe nĩ kũgitanĩra ũngĩtuĩka mũrĩngĩ twĩ twambĩrĩria kũgucanĩria rĩ atĩ nĩ muona ũrĩ kũrĩ na heho rĩ bũrũri wa Kenya ti wa kaunti igĩrĩ to wa Murang'a na Nyĩrĩ to wa Kiambu na Murang'a na Nyĩrĩ nĩ kũrĩ Meru nĩ kũrĩ Kirinyaga nĩ kũrĩ Embu na Ikuru na ona tũrorete nginya ona Laikipia tondũ andũ aitũ makĩrĩ oro kũu ona nginya Kajiado andũ aitũ marĩ okuo andũ aingĩ tũtingiuga bũrũri ũyũ tũkũgayana nĩ kaunti ĩrĩkũ ĩtongoretie na Kenya ĩrĩkũ ĩtatongoretie no ndarĩkia kuga ũguo rĩmwe history no ĩhanaga ta ĩgwĩcokera na nĩ maũndũ ma kũmakania mũno tũngĩririkana rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Moi arutire mũndũ ũgwĩtwo Josephat Karanja ambĩire kũhũrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kuria Kanyingi na mũndũ ũgwĩtwo David Mwenje ndiĩ kana ũririkane hĩndĩ ĩno ngwĩciria mwarĩ anake anini mũno mbara yambĩrĩirio gwitũ mũciĩ nĩ kũrĩ kaũndũ gokaga atĩ ithuĩ no ithuĩ twambagĩria kũhũra andũ aitũ na nĩho ngwenda kwĩra andũ aitũ kũngũ maitũ na hunyo wake tũtikanariganĩrwo Mwai wa Kĩbakĩ twatũraga tũmwĩtaga General Kĩguoya mũndũ ũcio acokire akĩnyitĩrĩra bũrũri ũyũ na akĩũtwara wega mũno tũtikariganĩrwo mũndũ gwĩtwo Uhuru wa Kenyatta rĩrĩa aratuĩkire nĩ akũnyitĩrĩra bũrũri ũyũ kũrĩ hĩndĩ twamũkaĩire na akĩrũgama na ithuĩ na nĩ tũkwendwo tũrore tũngĩkagĩa hatĩka-inĩ rĩ tũgakaĩra ũ kahinda karĩa tũrĩ haha ndũrĩrĩ ici ingĩ icemanagia igacira ta ndũrĩrĩ ta rĩu ngũririkanie guoka mbara yokire twoya thirikari ũguo mĩeri ĩrĩ kana ĩtatũ ya mbere gũkĩgĩa kabara karĩho na ndĩgwa gũcenjetie tondũ mbere Uhuru mũramũrumagia biũ anga nĩ tũgũcenjia kaĩ kũracenjia reke ngwĩre atĩ gatonye no kĩrimũ gĩtacenjagia korwo no ũririkane ciugo ngũririkanie hĩndĩ ĩyo nĩ njũĩ na andũ akĩrĩ mũciare 1963 mũndũ gwĩtwo Jomo Kenyatta endagia cabaci kũrĩa Mombatha ndigwĩciria na baba wanyu na maitũguo nĩ moyaine mũndũ gwĩtwo Jomo Kenyatta acemania na andũ kũrĩa Rũrĩng'o amerire mũtikariganĩrwo mũndũ ũrĩa ũrathĩnirie mau nĩ Ngati nĩ Komerera nĩ Kamatimu no tũriganĩrwo nĩ macio marahĩtũkire tũriganĩrwo nĩ macio tũrekire atĩa nĩgetha twake bũrũri witũ Mũgĩkũyũ nĩ akwendwo amenye atĩ ona korwo nĩ tũrĩkinya handũ tũkagucania nĩ tũrĩkinyaga handũ tũkoiga nĩ kũrĩ ya nyũmba kũrĩ ya mũhĩrĩga na rĩrĩa ya mũhĩrĩga yoka ya nyũmba tũgatigana na kĩ mbara ĩrĩa tũratũrĩte twĩ nayo na thirikari ya Jubilee nĩ ya nyũmba rĩu kwĩna mbara ya mũhĩrĩga cia nyũmba ciothe twambe tũtige na nĩkĩo aigire Mũgĩkũyũ nyũmba nini ĩciraga no ũtukũ niĩ korwo ngwĩre Uhuru wa Kenyatta 2013 gũtirĩ mũndũ wamũhũrire campaign taniĩ gĩtũmi nĩ njũĩ tondũ twakĩrwo kũ 207 nĩ njũĩ arũgamire na ithuĩ no korwo hihi harĩ kaũndũ kamwe kana karĩa kangĩ gatangenirie ta mũndũ kĩũmbe no ndikanariganĩrwo bũrũri ũyũ witũ wa Mũgĩkũyũ wa nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi nĩ nene kũrĩ mũndũ kĩũmbe na gũngĩtuĩka nĩ tũgũthiĩ hatĩka-inĩ na ciugo ici nyende gũcokeria Deputy President Rigathĩ wa Gachagua ngatho tondũ twathiĩ mũcemanio wa mbere rĩrĩa twathurana gĩtĩ kĩa IR nĩ augire mũtikanariganĩrwo ĩrĩ Gĩkũyũ ndĩrĩũka biũ mwanake wa gwitũ mũrata wakwa mũno twarutire mbũri ya kiama na kĩũtũ kanini kega wahũraga ta kĩndũ gĩkũrĩa gĩkuo okire rĩrĩa augire nĩ akwenda gĩtĩ kĩa IR mena mwanake wa haha nyũgũ tũkarobia tukirugama nao ta andũ a nyũmba nigetha tuonie andũ aya angĩ atĩ ona korwo tũrarĩ na ka difference kidogo rĩ no tu close ranks na tũtuĩke kĩndũ kĩmwe na ngwĩre hihi no gũkorwo ndameno ya nyũmba itũ andũ nĩ meciragia andũ nĩ makenagio nĩyo mũno na matikenagio ũririkane gacĩra ka Josephat Karanja gathirwo ũguo reka wĩcho saito itiagĩkĩrwo mũiarĩ wa Rift Valley saito tiarĩ wako wa Rift Valley tutikanariganĩrwo history ya necokera no kĩrĩa kĩhane gĩkĩ rĩti rĩa mbere last year kĩndũ mweri wa mũgwanja ngwĩciria nĩ kwarĩ na MPs o angĩ macemanĩtie na hĩndĩ ĩyo o still macemanĩtie Mũrang'a makiuga kaũndũ ta gaka kaũndũ gaka nĩ rĩgwĩcokera karecokera rĩa kerĩ na niĩ ndigwĩciria siasa-inĩ cia level ta ĩno nĩ hakoragwo na maũndũ ma atĩ sad fact coincidence gaka nĩ kaũndũ choreographed reke ngwĩre atĩ gatonye
gutire mundu ugiritio ukorwo ari na kiroto giake kana kioneki giake. So resi no ambition no ugo gutire mundu ngirora nguona ni ambition cia mundu na twari horo wa mane atirire thirikari ino ya Kenya Kwanza na nigwenda kuga haha korwo no gutuke ntukumia ringi ni kuri maundu tungicenjia maingi muno tamariko undu wa mbere thirikari ino twi thiini wa UDA ithuothe na ni wega no korwo no gutuke ntwacoka ringi twa mbere ni hari kaundu ndingicenjia ta mundu kiumbe ti andu othe magwitikania nanie no ni mawoni makwa tungiamba tucokanirire ta nyumba twacokanira ta nyumba tuge tondu ni twathie kuria ri twathie tutari atia riu turoria tutari atia twi thiini korwo no tucokere ringi tungiurania twathie tutari atia mugithina kiama kianyu kiama gitu kana formation itu taruguririkanie Jubilee kiama kianyu thiini wa Kenya Kwanza thirikari ya mbere ya Jubilee itanoka ri kwari na kiama gia TNA kira kiari kia Mugikuyu na kiama kiari kia URP kira kiari kia andu acio angi tugiuka 2017 tugithondeka kiama kimwe gietagwo kia Jubilee nyumba ino itu ikinyitana gwituika riu gutire URP na gutire TNA no mane atiriri formation ile yari hori yathondeketwo ni aria magoka na kiama kiao na ithu tugoka na kiama gitu ona kwari na negotiation niki kianyu thiini wa thirikari ino sure nitwanyitana moving forward yes maina gatonye moving forward no ginya twambirie guikara Mugikuyu ta Mugikuyu no ginya twambirie kwivanga ta nyumba gitumi niki so no rethikia guthi mutari na formation yanyu na formation ya ndiranyita ni kiama it was a mistake that was a mistake okay mugwika atia tondu no murari horo wa 2027 in fact ona mwigire 2027 mwenda kuongerera shareholding to mukoretwo mukeri horo wa shareholding reka tuge atiriri gatonye shareholding ri ni njega na merio ti miuru no mane atiriri ni tukwenda twambirie kwiyuria atiriri ithuĩ korwo ni project tuikaire atia tutingicokia horo wa appointments thiini wa thirikari tondu twina ma ministers ya kuigana kiuria kira gitungiuria ri ma minister maya hinya wao ri utari atia andu aitu aria marandikwo ri maigana atia so far so good no turaikara kindu gitwa maica ma probability moving forward nyumba itu tuikare thi tucire ta kindu giki so ti definite at 2027 mugathi mwithini wa UDA iroto gutimutare kiroto otogura igwa ndukuria muraga makiuga no twende twegitigia president ri ona ni no nyende ta mundu kiumbe tuko twina kiama gitu na ndikuga kianyiri kia nyumba itu gitumi ni giki wagatonye nyumba ino itu tugiaga gucira na kimwe tukorwo twibangite ni kuri hindi tugakinya tuinire haria ihogo koguo ni kwibanga kugatiriri ni tucokanirire ithuothe kanini na wakanene uikarire gitino utaikarire twambe tumenye ruriri ni runene kuri mundu kio kuri mundu kiumbe na nikio gwenda kuhoya andu amambire uikia mĩario ni 2027 kana 2032 ri nyambe ndimere no tene muno gitumi ni atiriri ona maundu maria tweranire tudelivate ungituika ntukuremwo ni kudeliver tukaiga tu ithuothe koguo na 2027 ndikamakania kandu gakorwo na kiama gitu ka tutigako riu ni twambe to make sure ati Wanjiku ni atungatiro nikio gwenda ucokeria rigatho wagacegua ngatho tondu rire turanyitire mbara ino ya kahua na majani na iria na avocado na macadamia turaugire ke turaithie Mugikuyu mundu uri kanyamo gake muhuko ni ari kahinya gake no mbara ino nayo ndingihota kuhoteka tutari na hinya wa kuigana thiini wa thirikari ni tukwenda tukorwo twina hinya wa kuhota gutindika to mawatho thiini wa bunge ku make sure regulations ona mawatho macio ni mekatia ni ma implementwo nigetha uhote gukinya position iyo ri nguririkanie kuri mbara ya ruiru wa kahua muno ni the minister ciorari kuo thirikari ni ya Jubilee no ni akinyire handu akihuma gitumi niki goodwill ya gwika maundu maya ni enda maundu maingi muno nguririkania na ndigukenda gukianira uguo ha mbere ya twiking'ang'a-ini andu arimi aigwa turaririe horo wa bilioni 100 ria kindu 117 niguo 117 kahua tureteana bilioni 6 na turaugire irautu ithatũ kana inya ichiarutitwo ithatu na thirikari iyo ingi na ikihuthika 500 na irarutwo inya kugiroka 6.5 turaugire ni tugwikira budget-ini revolving fund 16 billion without next tondu twatara projected production ya kahua
tuge guaranteed minimum return ya ciringi 80 no nginya tukorwo twina 6 billion 16 muti wa keri na niguo twirisha rugu hindi rari kuria Karatina twike audit ya mathire mothe marimi ya kahua na macani o toguo turoheire arimi aigwa ri ona tumohe tondu guti wanda na 6 billion mathire ni twanyita nigetha mathire mana twambe tweherie twambirie from a clean slate andu othe riu kuma hau nithu tukihoya andu aitu magicoke migunda nigetha metikire kurima nigetha tuhote guthukuma kanyamu no ngwiraga tunyatiriri haria turathie bara ni gukorwo ri ndito teke tucoke haha tuikare oro haha actually ni wekaga ni kugweta kandu kauga guthie na formation yanyu kandu ko niko gatumire ndumo muno no wagurumire ni andu aingi na andu makiona kari kwaria ndiraria no uguo niguo ndaugaga ndega tuthie twina ga formation no teke twambe tucoke haha deputy president we aroiga hena guoko kuhithe hena ngudi ya nduma na aroiga hena andu aria marenda koguo we ndanoiga ambition toguo waiga na ambition ati he andu mena wendi we arona guoko na arena andu memenyerere kuhuthirwo reke tuge atiriri wendi kiu araugire uguo akimaanisha ati tutiaritie hwae no ngwire atiriri no tareke nguri mweshima from where you sit yes mundu a junior MP no atharikire munene wake tondu deputy president munene wake hatari na hinya enaguo munyitirire reke tuge atiriri tondu ona kana ambition ndungira deputy president kana munene waku ndungimwira onaguo kumurangana guciaragwo atongoria ndungiuga tutikwenda mundu wa thigithigi oro oguo I mean tokuga no nyende ni meri ukirite kuga no nyende reke nyambe gucokie thutha ro hanini guririkanie hindi ya thirikari ngira ari ho ya Uhuru Muigai wa Kenyatta no ngwire atiriri andu aitu achiweta junior MPs ni masetire tone makebia kuwa nduratwika wega nduratutwara wega sure koguo ni kuga atiriri kamukiha gaka gagutwika riu nginya junior politicians ni marikaragia atongoria ori gathakame kau ni kaingirire na gutikiritwo andu magitahikitio tukiugia ati andu ni mekatiriri kana script ya hindi ya Uhuru iracokerwo ndio tuga atiriri ndio hindi ndi twambiriirie na tukiambiria kumukani rutani mundu rari wa mbere kwanza kwagĩa na handshake mundu rari wa mbere kumwira haha mundu waturehera ni ungiamba gututariria ndagitari na ndawa ri ndari ni ndari mundu wa mbere no ndarora ri uguo nani ndingiro ni MC ajire kaundu ri ndwe ni ndahandire mbegu iyo no tugia koguo ni ta muraihuriro kira mwarugire mweshimo reke tugia atiriri ndigwiciria pase hena bara ndito no umane atiriri ni marire ugathi ukore nguru iri metha iguru ri ni menya ndine haicia hari mundu wa miigirira kiuria mundu cio wa miigirira ri no na kwendaga atia no we no hoti wa kuigirira nguru na no hoti wa kuigirira nguru metha iguru ni andu aingi no akorwo hi mari ondu guku gwitu hi mari na kaundu kao no akorwo hi ari andu mung'ethaniro na marenda hi guthukia thirikari kana no akorwo ari mundu uri thirikari urenda kunina andu angi so kaundu kaudu ga speculation ni no neto dia na nyamweta take off waiga hi ni andu mung'ethaniro no moke maikarie the Nyoro for example mamwire thi wiki uguthirikari aigwe ona gutika utigutithia so uguo ne tweheria then again botiga tiga utengera hau no aruga no atengera gutithiaga uguo matiguthi hari ndindi Nyoro mundu athiaga akaririria mundu ungi mundu kwota gukinya mundu akoima akerwo ni ciume nene kaingi ungirora niguo ndakwira hindi ya mundu gwitwo Josephat Karanja mundu rahuthirwo mundu gwitwo kuria kanyingi ndie kana uririkane ari haha makanika haha ha motor vehicle inspection na mundu gwitwo Mwenje ugetha andu na entity magakia kamwaki gakahurutirwo haya turikire tena kuria weekend kaundu gaka ni kana cokerirwo na kana cokereirwo Kericho so kaundu gaka ni koima Mount Kenya riu ge Kericho ke Rift Valley so mundu uyu we no hoti wa kuiguithia MPs Mount Kenya thimwe kiogo 18 na still Kericho Rift Valley kana still resi no ambition ni ona MPs are Rift Valley ambition ya wekire ha in this regard the common factor hari andu othe mararia ri na hari mundu uri gakuga ni generational dynamics which I don't actually agree ni ati ni anakea MPs aya rikarire inini marakira makona kahinda kao takari gakinyi makamberia kwarira no ni atiriri ungiheria kaundu kau unifying ati gutwika othe ni mbeu njithiri no akorwo hi ni aria marakira makona hihi tamambiria kwivanga na marakiuga ati hi thavari ya rucio vangagwo no muthi
matihĩtĩtie nĩ kuga ũguo ona ũkorwo marĩ na ambition hatirĩ mahĩtia ona hanini mahĩtia marĩa marĩ ho nĩ atĩrĩrĩ tũngĩkorwo twambĩrĩria rĩu rĩ nĩ tũkũ lose focus twa lose focus nĩ kuo tũtikũhota kũ deliver on our mandate and it does not matter 2027 tũngĩkorwo tũtikũhota kũ deliver on our mandate kĩrĩro kĩrĩa kĩna andũ tondũ tũrera andũ rĩu nĩ hĩndĩ twĩ gatandainĩ karĩa karĩmba rĩu twĩ nĩ hĩndĩ tweteire kana goke tũngĩremwo nĩ kũ deliver kana kau tũkaingatwo ithuothe koguo it does not even matter kana tũkauga nĩ ng'ania kana ti ng'ania tondũ tũkaingatwo ithuothe nigetha tuhote ku deliver on our mandate we must remain focused tugukinyia hau muheshimiwa ngwĩcia tumana maũndũ maingĩ mũno tũngĩaria no mathani matha kugo we ndona guoko ndona guoko gũkũ guoko deputy president we arona ndũrakuona ndauga wona nguru metha igũrũ rĩ ukamenya nĩ igĩrĩirwo kĩũria no meigĩrĩire hau no ngwĩciria nĩho twakinyania atĩrĩrĩ hena andũ a mũng'ethanĩro hena andũ tũrĩ nyũmba nao ona harĩ hihi ona andũ akĩrĩma mũndũ ũkorwo arĩ na ambition nĩ mũraigua mwĩna ũrugarĩ maũndũ ta ũrĩa mahana within UDA reke njuge atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndĩrona ndarora ngona kwĩna mwĩhoko mũnene mũno na ngona maũndũ marĩ mega ndathikĩrĩria maũndũ marĩa marabangwo nĩ ngwenda kuga tondũ twaragia na Rigathĩ wa Gachagua mũno nĩ augire na ũmenyerikane ndarĩ chairman wake wa CDF mĩaka 5 nĩ augire akiuga tũngĩhota gwĩkĩra andũ aitũ kanyamũ mũhuko magĩe na hinya kahũa kagĩre iria rĩagĩre macani magĩre agĩcoka akiuga na kanua gake tuindo tũratikire twahithĩrwo kagwaci gaka tũraumbĩkĩirwo nĩ Uhuru Mũigai wa Kenyatta na tumwe tũrũkie tabara ya mau tarĩ no ngwĩre tarĩ hĩndĩ ĩno twarĩ mathiko kũrĩa Nyandarũa rĩ twatindĩkĩra president mũno ĩno ya ndũnyũ ihithe na akiuga yambĩrĩrio nĩ irekererwo mbeca no ciremwe nĩ gwakĩka ciothe kahinda kamwe no gradually ciothe nĩ gwĩkĩrwo mbeca na njokerie deputy president ngatho tondũ rĩrĩa araugire project cia Uhuru ciothe no nginya ithire kaũndũ kega mũno rĩu ndakwĩra iria twaragĩ cia nyũmba ici tũtingĩanĩra kĩng'ang'a-inĩ tondũ nĩ cia mũciĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ kũrĩ kagacakamana wa mũciĩ na kau nĩ kaũndũ kega nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere tũthiĩ mbere twĩ na kĩndũ gĩkĩ na rĩu tondũ inyuĩ nĩ mũthikagĩrĩrio nĩ andũ aingĩ rĩ mũkameraga mbere iko sawa no kĩrĩa tũkũnindi gwĩka ta nyũmba ya Gĩkũyũ tũikare tũrĩ kĩndũ gĩkĩ no kamaririkanagia kaingĩ gatonye wario kamera mbogo itirĩaga hamwe nĩ kwendana irĩaga hamwe nĩ kũgitanĩra no nginya tũgitanĩre ta nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi thengio mheshimiwa thengio ndakena gũkona rũcinĩ gwĩciria nĩ wagĩrĩirwo gũtũceragĩra maingĩ nĩ ndĩceraga kaingĩ mwanjĩta asante sana tũgeithanĩrie kũrĩa Nyeri County nĩ ngwĩka ũguo wonderful thengio tũgũkinyia hau na thengio nĩ ũndũ wa kũhamwe na ithuĩ nĩ mĩtambo ya Kameme FM no ririkane mwago wothe wa Africa Cup of Nations wĩ thĩinĩ wa GoTV